nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä o harä a hothe å rä nä mwarikia kwendia mä gå nda mwä na Kamau na Kamau rä u reke tå ingä re na ithuä no å yetagwo Kamau wa na Kamau wa må nä rä tuä kä te ningä nä aigua rä twa rä kä å nä itå ra rä koragwo kå rä a mwena wa mathira no icio nä tå gå tå gä kä aria no tå gå kä rora nginya rä era rä a bå rå ri rä hana å ngä kwaranä nani kana kå ria kä å ria karua tå gå tå makä å ria namba ya SMS wa studio nä igä rä inya inyanya inyanya 22488 yakwa ya kawaru gikorwo nayo ona haria YouTube channel itu ya Inoro TV no ukorwo ngiamukira kiuria giaku thini wa studio tuna mubunge wa Kigumo etagwo Kamau wa Munyoro. Kamau wa Munyoro niwe twina ke thini wa studio. Kamau wa Munyoro kuhana atia gutire na urugiro riu na ritwa riramba kugo ndungi ritwa wa Munyoro niriracenjirie Munyoro wa Munyoro no ni original wa Munyoro tondu ngitagwo Kamau wa Munyoro na riu ni ritwa riaku ria gibande riu ni ritwa riakwa ni karingana na itura ria wa Munyoro na ritwa ria Munyoro riroka ningĩ riratuĩka political riu riratuĩka political na ti uru tondu na niĩ ngĩrĩ siasa-inĩ yes nĩ wega mũno Njoroge nĩ gĩkeno gũkorwo ndĩ harĩa twĩrĩgaine kotiarĩ ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ nĩguo na twaragia tũkerana nĩ wega gũikaraga tũgĩciraga tugaceranagĩra thutha wa kahinda nĩgetha tũkorania ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩguo na tareke nyambe ngũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ mũkorwo mũhanaine mũno na Kimani wa Moro nĩ mwĩragwo nĩ mũhanaine na KK mũno ona nĩ tũhĩngĩcithanagio mũno no nake nĩ arĩ history ya Kigumo tondu cũcũ wao oimĩte Kigumo ũguo na no gũkorwo nĩ tũhutainie no gũkorwo tondũ nĩ mwahanana mũno na mũkarĩana nĩ tũrĩanaga kinya mbunge ona he mũndũ wangorete akandwara ihenya akiuga nĩ Kimani wa Moro haya karibu sana rĩu nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ciaca cia bũrũri no nyende kwamba kũigua atĩrĩrĩ tũkorwo twĩ specific Ruto na Raila nĩ maranyitanĩra nĩ maranjia gũtuĩka nĩ mekũithania wĩra your general view no wega itanagweta ngĩambe ngeithia andũ akwa kũrĩa Kigumo na ndĩmere no wega no tũrathiĩ na mbere na wĩra nĩ tũgũgĩũka twarie cia Kigumo ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa kũhana na mwĩroreri wothe harĩa arĩ ngwatanĩro ĩno ya Ruto na Raila ngwĩciria ũrĩa ndĩraiguire Raila aria ira aroigire ona tuĩ wakĩte gũcaria Ruto nĩ Ruto wathire kũmũcaria na nĩ kuga thirikari nĩ ĩrarĩ na bata na hihi na Raila gũkĩra ũrĩa Raila ena bata na thirikari na nĩkĩo arahota gwĩtia kĩrĩa gĩothe kwenda na niĩ ndĩ na mĩeri 6 itanathira indo iria gũkuonete thirikari gũkorwo kona-inĩ na tondũ nĩ tũmũĩ na nĩ twanamuona no nginya akorwo ebangĩte gwĩtia maũndũ kinya manene gũkĩra marĩa araheo to mũthĩ nĩ twaigua araheo ndaigua ngĩũka haha nĩ erĩirwo cabinet positions ingĩ kuma 3 4 ikinya 5 hihi tũtiũĩ thaa ici ena 5 arĩa arongererwo ingĩ no ciinga 10 nĩ twerwo ma PS araheo anga 12 mbunge nĩ ũrakĩona ũrĩa gũthiĩte ũhoro wa kamĩtĩ na machea ũguo nĩ kuga Raila nĩ ebangĩte no ngĩkaigua Raila akiuga atĩ ndarĩ thirikari-inĩ ta ũrĩa araririe ira nĩ kuga Raila thirikari gatagatĩ tondũ Raila ndathikagĩrĩrio mĩario aroragwo ũrĩa areka haya kĩũria kĩngĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ inyuĩ mwarũĩrĩire thirikari ĩno kũingĩra no mũtiramĩrĩra mũkamĩrĩra rĩ ithuĩ rĩu twĩ handũ haceke tondũ kura iria ciarĩ cia kũingĩria thirikari ĩno ithuĩ nĩ twatemire itemi inene mũno na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩ ona tũgĩtia maũndũ marĩa tũretia kinya maendeleo gũtigatuĩke atĩ tondũ niĩ ndaikirie kura ya no nĩ ndaregire Gachagua aingatwo andũ a Kigumo nĩ mekũherithio tondũ andũ a Kigumo nĩo mandũmire mbunge andũ a Kigumo nĩo moigire tũthure ruo twathuranire no ti kuga matirakĩrĩha igoti na ti kuga atĩ thirikari ĩno ti yao na ti kuga ti a Kenya ũguo na tũgĩteta andũ aitũ matikaingĩrio haro-inĩ iria ciĩkuo cia kĩsiasa maũndũ maitũ mathiĩ na mbere na kũrorwo haya kĩũria kĩngĩ ũhoro ũcio wa kamĩtĩ na nĩ kwenda gũkũria Kigumo tũkũraihu mũno na Kĩharũ ũmũthĩ ngathĩti-inĩ nĩ tuona ira nĩ ũrarĩ mbunge no nyende kũigua reaction yaku kwĩ mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ na mĩario ĩraririo nĩ mũmbunge wa Suna East ũgwĩtwo Junet ĩgiĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na gũtuĩka tũtingĩmwarĩrĩria tondũ ndarĩ haha acokie no nyende kũigua iyo reaction tondũ ũrakĩrĩ mbunge ngwĩciria hĩndĩ ĩkĩenda kũrĩa mwana yugaga mwana aranunga ta nyama na rĩu nĩ gũkinyĩte kahinda ga kũrĩa Ndĩndĩ na rĩu Ndĩndĩ no nginya anunge ta nyama nĩgetha ahote gũthĩnjwo gũtirarĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa mĩario ĩraririo secondly o Ndĩndĩ ũyũ nowe ũraganagwo kahinda gatarĩ karaihu ũrĩa arutĩte wĩra
na andũ othe magathiĩ kuona ũrĩa araruta wĩra. Na ngũcokie thutha hanini, ta rĩu nĩ onaniĩ twaingĩra mbunge nĩ twathire Kĩharũ, tondũ Ndĩndĩ athondekete cukuru cia Kĩharũ ciothe na agekĩra tairũ. Na niĩ nĩ njoete wĩra ũcio, na nĩ njũĩ tũkĩngĩrĩkia tamu ĩno tũgũkorwo twĩkĩrĩte cukuru citũ ciothe tairũ. Na ndio ndarĩ mũikarĩri wa ona niĩ ndirĩ budget, ndĩrahũthĩra mbeca iria tũraheo cia CDF. No ũngĩũria andũ a Kĩgumo no morie hau, gũtirĩ thukuru rĩu tũtarorete kũhutia kuma kũrĩa Kĩanda Irĩgĩro wa Mahiga kwambata kinya Mũtitũ Mairĩ Kanderendu kinya Gĩkĩgie. Ũguo Ngai angĩgathĩire njoke gĩtĩ-inĩ gĩkĩ hingo ĩyo ĩngĩ ngorwo ngĩheo gĩtĩ, hihi kwĩ mũndũ ũkarũgama oige niĩ ndĩraruta wĩra na mbeca iria ngakorwo ngĩona hingo ĩyo. No nĩ kũhũthĩra mbeca ũrĩa ciagĩrĩire, kũruta wĩra ũrĩa watũmirwo mbunge ũkarute, na andũ makamũnyarara nĩ ũndũ wa ũguo. No nĩ tũĩ kĩu ti kĩo gĩtũmi. Ndĩndĩ arahũrwo tondũ nĩ arenda kũingatwo gĩtĩ kĩa budget. Ona twĩ haha nja no aigua ngĩrwo nĩ mũndũ twacemania nake Mũnjumbe already nĩ moĩ nĩo maroya, tondũ nĩ maraĩrĩrwo mũng'ethanĩro nĩo maraheo, na mũndũ ũrĩa merĩte mahete gĩtĩ kĩa budget. Ũguo na ithurano icio igakorwo kũu no procedural cia kũingĩria mũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũtuĩka chair wa budget. We wita mũmbunge wa Kĩgumo na mũndũ mũthure nĩ andũ a Kĩgumo, no wĩtĩkanie na arĩa maraiga atĩ Ndĩndĩ nĩ ahotete kũruta wĩra ũcio wa budget, chairman wa budget na akaruta ũrĩa kwagĩrĩire? Eheria kana ewe mwena wa Mũnyoro kana mwena wa Sugoi? Ndigwĩciria nĩ gũkuoneka Cheo ũkĩruta wĩra ũrĩa arutĩte. Na ũngĩũria mbunge othe matarĩ haha kamera-inĩ magũtherere ngoro, no ko kinya arĩa maramũhũraga ira nĩ amateithĩtie na projects, tondũ we akĩgaya aragayaga bũrũri wothe. Ta rĩu ũngĩririkana hingo ya finance bill ĩno ĩtanagwo, Ndĩndĩ nĩ atwĩkĩrĩire thitima every constituency agĩtũhe ciringi mirioni 50. Rĩrĩa finance bill yagire kũhetũka nĩguo mbeca icio ciagire gũthiĩ, na gũtirĩ Mũnjumbe ũtangĩonire ciringi 50, whether wĩ wa thirikari, whether wĩ mũng'ethanĩro kana wĩ mwena ũrĩkũ. Ũguo ithuĩ tũkĩigua Ndĩndĩ akĩhũrwo, nĩ tũraigua andũ a Mũrang'a makĩhinyĩrĩrio, tondũ ona gĩtĩ kĩu gĩake agĩtunywo gĩtinaneo mũndũ ũrĩa umĩte Mũrang'a kana Kĩrĩma. Ithuĩ tũratunyirwo gĩtĩ gĩa chair wa budget ta county, tũratunywo gĩtĩ wa Maua ararĩ vice chair, na gũtirĩ mũndũ witũ ndũĩ gũkĩrĩ ona andũ mangĩrakĩheirwo, tondũ ithuĩ twakĩrwo twĩ njarĩ no wega tũingatwo kamĩtĩ. No arĩa mekuo nĩ mangĩraheirwo gĩtĩ kĩa budget makĩreheo, ona akorwo ti budget ũkĩheo chair kana ũheo vice chair, nĩgetha gũtuĩke Mũrang'a-rĩ ona kura iria ciakĩingĩririe thirikari no cirarorwo. No rĩu nĩ tũtunywo, Ndĩndĩ anyararwo tondũ nĩ aregire kũingata Gachagua. Kũingata Gachagua nĩ agĩgũkorwo criterion ya kuga mũndũ nĩ mũkinyanĩru kĩũteti, kana no ahote kana ndangĩhota? Of course yo ndĩkinyanĩire. Okay. No rĩu reality ya siasa nĩ atĩ rĩu nĩ siasa irahũthĩka. Thaa ici ti ũhoro wa capability yaku, ti kĩrĩa ũthomeire, ti ũrĩa ũĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, thaa ici nĩ siasa. Na rĩu kũrarorwo kĩndũ maroiga ndĩrerirwo ndikũgweta haha nĩ mũndũ ũranjĩrĩria nĩ party loyalty. Nĩ kuga atĩ rĩu we werwo to turn right ũgathiĩ right, werwo to turn left ũgathiĩ left. Ũngĩũria kana uge wambe wohe kĩratũ wewe gaikio nja. Tareke njũrie mbunge nĩ muona ta mũ independent, ta rĩu nĩ mũthiaga kũu mbunge nĩ wĩkĩraga tai, nĩ ũrĩ kĩbandĩ gĩaku gĩa kuonania wĩ mũmbunge, wathi kũrĩa Kĩgumo andũ nĩ magwĩtaga mheshimiwa. Wakinya mbunge nĩ ũiguaga wĩna ũndũ ũcio wa ũheshimiwa kana independence ya gũkorwo atĩ no ũtue matua ũtegwĩtigĩra ũrĩa gũgũthiĩ Kenya? Ambunge nĩ tofauti, na ngwĩciria mũndũ nĩ arĩ ũrĩa akoragwo, kũrĩ andũ me mũrũgamo, na nĩ nyonaga kaingĩ andũ arĩa me mũrũgamo, na ũngĩkarora wega na ũtuĩrie, andũ arĩa maikarĩte mbunge mũno nĩ andũ arĩa makoragwo mena mũrũgamo ũratwarana na ũrĩa metĩkĩtie. Tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo, we ũgũkorwo twarane na rũĩ rũita rĩrĩ rũiga rũrathiĩ mwena ũyũ, ũkagarũrũka ũgathiĩ ũcio, rũciũ gwatuĩka nĩ ũyũ ũgathiĩ, andũ aku makambia kuona mũndũ ũyũ ona ndarĩ mũrũgamo, mũndũ ũyũ ona ndatwĩciragia. Ta rĩu ithuĩ twerĩtwo nĩ andũ aitũ mũtikaingate Gachagua, tũgĩthiĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo public participation, andũ magĩtwĩra tũtikaingate Gachagua. We nawe ũngĩkĩaga kuoya mũrũgamo ũcio uge niĩ ndikũingata Gachagua, andũ aku makũingate. Ndũngĩkoria kĩũria tondũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, andũ akwa tondũ nĩ manjĩrire ndikaingate Gachagua na ngĩmũingata-rĩ, mangĩciria hihi no hakorwo mũndũ ũngĩ ũngĩruta wĩra wega-rĩ, nĩ mahĩtĩtie. Na to ũguo, kwĩ maũndũ maingĩ mokaga, tondũ kwĩ hingo nindaga kũ make a decision kũringana na andũ aku ũrĩa marahinyĩrĩrio. Ta rĩu tũgĩtara ngwĩre ithuĩ tũkĩrũĩrĩra ta rĩu tuge nĩ bara cia Mau Mau, tũrarũĩrĩra bara icio tondũ ciĩ gwitũ. Na mũrũgamo ũrĩa ningĩ ona kũngĩũka ũndũ mbunge nĩ ũrĩa ũngĩteithia bara icio irĩke. No ingĩtuĩka atĩ niĩ ndĩratwarana na andũ arĩa maroiga itigakwo tondũ gwitũ gwĩ bara nyingĩ, kana tũrerwo ta rĩu tũrerwo na ngwĩre Njoroge gĩtĩ kĩu kĩa budget gĩathiĩ, ũngĩigua tũkĩrwo gwitũ bara ithiĩte, ndaigua gũkĩrwo he mũndũ oigaga TV-inĩ ngĩrorera na haha kwa Ngora
ati bara ithiete kinya difu kato dips gwitu bara cia rami andu acio riu nio marigayaga mbia na reke ngwire mambia gucigaya ithuĩ tutikona kindu hekiuria kingi ndireyuria oguo murona bururi uhana tari we wita mubunge ri maundu maria wina monanina namo na thirikari tondu urakinjira imwe wa munyorori ni mariku tahe maundu specific na wita mubunge ni ati urageria kuma solve tondu ningi tutingiko turahindi ciothe no problem turauga tutirahe na solution ithuĩ mathina maria ndina mo ma mbere undu wa mbere ithuĩ twina thina wa bara citu cia mau okay ni twalonchire bara ya Karinga kuma Ikumbi guthii Karinga tariu kuraura ni njui bara yo ndiragereka tugeretie gucenjia kinya matirio irahuthirwo kuuthiete gwa Ken hatukaria na director nigetha tugerie kuona bara yo no twakirwo ona mangiturikiria bara yo coke uria yari ithu tiri na thina bata ni kwegithiika bara citu cia mau kuma murimo uria kuma kuria kangi makuringa ni tukoretwo tukinegena uguo nie ngiuga thina uria twinaguo ni ucio twerirwo bara yo ndiakirwo rĩrĩa twari Kangari nĩ twereirwo bara ĩngĩ yumĩte handũ hetagwo Ngũrwe-inĩ ĩgoka Kangari na yona ndageria kũbuata kuma rĩrĩa Mũkomeni arĩ CS wa bara ndĩrĩ yakwo na ndikuona ĩgĩakwo rĩu ona ndĩramĩkĩrĩte mbeca hingo ĩno ya public participation tũmĩkĩre maramu nacio nĩ ũkĩkũrerire nĩ ũronire ira mbunge mbeca cia public participation nĩ ireheririo ciothe na ireheririo o rĩrĩa public participation ĩrokire gwitũ Mũrang'a na tũtikĩũĩ gĩtũmi no kuratwikire ihi ninge mbeca icio anga ni ciongereirwo mbeca itu ire iheanagwo counties cika benefit riria cirakinyire Mũrang'a noguo cireheririo okay na muroriria niki ni tori ona ira mundu wetagwo Oboko Milemba ni uronire akiuria ndirona nigoroga tondu public participation ni katiba ni yugite gugithondekwo budget no nginya gwikwo public participation iyo kweherio gutinia hanini kweheria kwa budget yo ya public participation ikuhutia atia barabara wa njira ya Ngũrwe-inĩ niguo ndirenda gukwira yes twekire public participation Mũrang'a na yakirwo kundu gwetagwo Mathioya okay mathire counties I think ithano so mbeca iria ikoragwo iheanĩtwo 2 billion muragio ni project iriko inyuĩ muko prioritize kwanyu nigetha tucihutie uguo ithuĩ niĩ ngĩheana list yakwa ya bara iria itugiĩte muno iyo yarĩ imwe kwari bara ĩngĩ ya handũ hetagwo Mbuge guthie Heho ciothe tuthiĩte tuheanĩte twaciheanaga ũguo tukĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mbia na igĩkĩrwo no kuma hingo ĩyo kũratuĩka kwĩna corruption quote and quote ya public participation kiuria kĩrĩa Oboko aroririe nĩ rĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka ithuĩ nĩ twatuĩka mbeca ini ciagĩa ungumania rĩrĩa cia Kenya county citũ rĩ na mwaka ũyũ ũrathirire kũrĩa gwathirwo county mbeca nĩ ciekĩrirwo rĩ mwaka ũrĩa ũngĩ kuma 2013 gũtirĩ handũ hatarĩ hathio gũgĩkwo public participation na mbeca icio igathiĩ ikaheanwo okay no rita rĩrĩ nĩ iragire ũguo twaheana bara citũ na project citũ kuratuĩka itigwĩkĩrĩrwo mbia no tukĩrĩ na mwĩhoko tondũ ndĩraiguire majority oiga atĩ mbeca nĩ igũcokio na metĩkĩre mbeca icio ihũthĩrwo koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũngĩ wĩna thĩna naguo na thirikari ya Ruto ndĩna thĩna na ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa SHA tondũ andũ aitũ nĩ ndĩramera maregister na makaregister no andũ aingĩ nĩ marathiĩ makaga kũheo ũtungata na nĩ wonete kinya tarĩu tũkoretwo na mĩgomo ĩroka kinya kũrĩa mbunge o muthenya andu makenegena ni urona mathibitarĩ makiuga matikũhota gũthondeka andũ aitũ na marauga matigũthondeka andũ aitũ tondũ mathiĩ matirarĩhwo mbeca icio so kuga andũ aitũ nĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa program ĩyo ti kũmĩhũra nĩ kuga thirikari nĩ yagĩrĩire kũrora program ĩyo wega tũmenye kĩrĩa gĩtararuta wĩra nĩgetha kĩrute wĩra tũtikoigage no tũratindĩkĩrĩria andũ na tũtirahota kũmathondeka wa kerĩ na ndirakena tondũ funding model ya university na rikana ile kũroirwo ciana university ciana iratũire itũrĩragĩra tondũ twathire introduce funding ya the university ikiremithia andũ aitũ arĩa matarĩ na ũhoti gũthiĩ university ũigwe mũciari ũtehotete mũciari ũrathomithagĩria mwana day school akĩrwo arĩhe 100,000 he mũndũ ramũrora mũkigo ũguo akaiga atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩno yerĩ tocio wa SHA na wa university model wokire mbunge na ũkĩgerera mbunge na mũtiarĩzire mutaratara ucio ndanakwĩra Hanjũrũ ĩkorwo nĩ wa implementirwo ũrĩa twerĩtwo na ũrĩa ũhana ona ũmũthĩ gũtingĩrĩ na mathĩna maya nginya wa SHA wa mabuku ũrĩa twetaragĩrio na tweragwo wega mũno tarĩu nĩ mbunge mbeca iria mũthũkũmaga mũrĩrĩhaga mbeca nyingĩ ũkĩra arĩa mata na tũkona nĩ fair no angĩkorwo nĩ tũrarĩha mbeca icio nyingĩ tondũ tarĩu niĩ ngwĩciria tũrengagwo kuma 2026 kuguo na mũndũ ũrĩa ũrageria gũteithia ndarathondekwo mũtaratara ũcio ndũraruta wĩra so system yayo nĩ magĩrĩire kũmĩrora matigĩrĩre mũtaratara ũcio nĩ ũraruta wĩra haya reke tũkerũria tũthiĩ gwaku
maumwe maundu ma bururi kana he kandu ga bururi wona twatiga ndigwiciria nĩ tũtigĩte no ngaĩ gũka na gũka no tũgũkaria. Haya rĩu rĩ nĩ ndĩrerwo kũrĩa gwaku he barabara ya kũndũ kuma Kĩrere nginya Kĩrigitho. Barabara ĩyo nĩ part of nĩ circuit ya Maumau na nĩ wakĩigua mbeca ciacio nĩ ciarũgamire. Rĩu ona ũrĩa twĩcirĩtie tũkũmĩcarĩrio mbeca na ona itanathiĩ hau ngwĩre ũhoro wa mbeca ici cia Maram. Nĩwona Council of Governors nĩ mathire igoti-inĩ na makiuga irũgame, ũguo gũtirĩ bara yakĩtwo na nĩ kũrambia kura. Ira ndĩronire Kimani Ichung'wa araiga atĩrĩrĩ kanjũ ya magava mambe meherie cira menaguo igoti-inĩ tatharũrĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ ĩno fuel ĩtagwo fuel It's Road Maintenance Levy Fund. Ĩyo mbeca ciregagwo nĩ tũrengetwo rĩndĩ koguo mbia ciĩho tũrengetwo tũkĩnyua maguta bilioni 10 na milioni 500. Haya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tathereria mwĩroreri nĩgetha anyite nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ gavana marauga nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩruta nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩthondeka bara icio na mbeca icio. Kuma tene mbeca icio cikoretwo ikĩgera kwĩ national government igathiĩ kera na ciauma kera cigathiĩ kũrĩa gwitũ macinani. No ngĩũria tarĩu ngĩũria andũ a Kĩgumu bara iria tũthondekete no magũtarire na nĩ tũhotete gũthondeka Maram bara ikĩrĩte 20 na nĩ tondũ wa kũhũthĩra mbeca icio ũrĩa ciagĩrĩire. Na niĩ ngauga akorwo nĩ bara tũrathondeka ya Maram yagĩrĩire gũthondekwo ũrĩa yagĩrĩire. Mbeca icio ingĩthiĩ county twĩna ma itirĩhũthĩrwo gũthondeka bara na twĩna ma tondũ ngĩthiĩ ũmũthĩ o constituency ibao iria wonaga nyingĩ nĩ cia wĩra ũrutĩtwo na NGCDF. Wathiĩ warora bara cia Maram ũgakora iria ithondeketwo nĩ mũjumbe nĩcio nyingĩ tondũ mbeca icio ithuĩ tũtirĩ handũ tũhutanagia nacio. Ithuĩ no kũrora na tũkauga bara citũ ithondekwo. Waheo allocation yaku kaheana list ya barabara nao mainjinia magathiĩ makarora na makona na wĩra ũcio ũkarutĩka. So kĩrĩa ũraigua makiuga tondũ nĩ tũĩ na nĩ tuonete gũtirĩ hingo mbeca icio irĩhũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire na ciaingĩra kĩgĩna-inĩ kĩa governors omerĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe tiga gũthondeka bara. Nĩngonete kũringana na watho kĩgĩna kĩu gĩthondeketwo gĩa barabara cigũthondekwo nĩ the two levels of government koguo no ciakwo nĩ national government kana ciakwo nĩ county government. Niĩ ingĩenda ũrie mwĩroreri haha tondũ ithuĩ tũgĩthondeka bara nĩ bara cigana ithondeketwo tarĩu gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya urie nĩ cigana ithondeketwo nĩ county governments makwĩre no morie nĩ cigana ithondeketwo nĩ ajumbe makwĩre. Haya andũ arĩa maramũrumia inyuĩ mwena wa Munyoro maroria atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũramenya nĩ mũrabatara uteithio kuma gwa thirikari rĩ mũrĩ ma thirikari nĩyo nĩkĩ na mũndũ ũrahũra no ũrekia no wende bado agũteithie nĩ ũramũhũra na guoko gũkũ na no ũrenda agũteithie kũheo service nĩ thirikari ndĩkoragwo ĩ favor. Ndĩkoragwo atĩ nĩ gũgũteithia kana nĩ uheagwo service nĩ thirikari tondũ wĩ Mũkenya bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ tũrĩhagio igoti. Na angĩkorwo nĩ ũrarĩha igoti tarĩu andũ aitũ a macani rĩ mangĩrwo matikũheo service nĩkĩ na nĩ mararĩha magoti. Andũ aitũ arĩa matuaga kahũa rĩ mararega kũheo service nĩkĩ mararĩha magoti. Andũ arĩa matuaga makorobia na arĩa marĩmaga rĩ mararega kũheo service nĩkĩ na nĩ marĩhaga magoti. Ũguo ti kuuga atĩ tũtiroima thirikari na ithuĩ tũtiumĩte thirikari ithuĩ nĩ kũingatwo tondũ tarĩu ona tũgĩthondekwo twakĩrwo na niĩ vote yakwa ya no nĩyo ĩratũmire nyume kamĩtĩ na twaingatwo rĩ tũtikĩrĩ na uge mũnene wa ũrĩa tũngĩka tondũ ithuĩ nĩ gũkĩingatwo nĩ twaingatwo no ti kuuga andũ a Kĩgumo nĩ maingatwo. Andũ akwa matingĩingatwo ngĩingatwo nĩ marutĩrwo wĩra ũrĩa wĩ wao na nĩ magĩrĩire kũheo services iria magĩrĩire kũheo. What is the future ya Kĩrĩma Mount Kenya kũringana na maitho marĩa mũramĩona rĩ tondũ kwĩna mĩaka ĩrĩ ta imagine mĩaka ĩrĩ mũtekũmenya motungata na ũrĩa indo mbeca iragayo na mũtirĩ ho hau gũthiĩ atĩa hau rĩu tondũ ũguo nĩguo gũkĩhana ndakwĩra twaingatĩirwo CS witũ warĩ wa treasury tũtiaririe tũkĩreherwo mũndũ ũgwĩtwo Badi nĩ tũratunywo gĩtĩ gĩa chair wa budget nakĩo kĩrathiĩ na kũu which means ithuĩ na nĩ ithuĩ tũkĩrĩha igoti rĩrĩa inene mũno na tũtimenyaga ũrĩa iragayo na ũrĩa irabangwo ithuĩ tũkũma na kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga na nĩ tũgũthiĩ tũkiugaga tuona tũkĩhatĩrĩrio tũtigũkira tondũ tũngĩkira Njoroge ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuona ũru na tũrauga ũũ andũ aitũ matikarorwo na maitho moru tondũ ona magĩthurana rĩ mathuranaga nĩgetha makona wega. Rĩu gũkinyĩte handũ andũ arĩa mathuranire ũmarerorera ikĩrĩyo ngũthekagĩrĩrwo haha nĩ ajumbe angĩ maingĩra station ingĩ gũkũ makĩnjĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twahũraga thirikari ĩno rĩu nĩ ithuĩ tũroka kũrĩkia kũrĩa rĩu tondũ indo makĩgaya marĩkĩroragio mwena wao
ithuĩ nĩ tũrorwo wega na tuge twaheanire kura wega na ngoro theru tũrekwo na ko tũtikũheo indo nyingĩ twambe tũrĩkĩrie maũndũ marĩa maitũ marũgamĩte. Haya, hekiuria ndona university funding model ta discuss wega andũ mamenyite wega mũno ati uria mwamitaragiria mwĩmbunge kana mwataragĩrio kũruta wĩra rĩ tigwe ĩraruta wĩra thaa ici yari atia yari ideal nĩ atia na ground ihana atia. Funding model yari atirĩrĩ ĩkaheanaga ĩno ya HELB ũheagwo rũni tondũ ona nĩ university ndaheirwo rũni na ndarĩkirie kũrĩha na mũheagwo rũni rũigana mbeca cigana ona mũgatarwo gũte maroragwo maũndũ manini makamũhe mbeca, which means almost everybody aheagwo mbeca ihanaine. Ino university funding model yoka kuga atirĩrĩ mũrĩ mwana ũrĩa tarĩ umĩte gwitũ Karega tondũ Karega tũrahĩtũkithirie ciana igana I think na mũgwanja. Aya kwanyire Karega igwa kwa Kĩgumo no igwa kumucie nĩ ha yani kũrĩa umĩte Marĩira nĩ mũndũ woria nĩ mũndũ ndona Kamau wa Kĩgumo ha Marĩira okay. Rĩu ngĩrora ciana ici nĩno nĩ day school nyingĩ ciana ici ndũgecirie ciĩna ũhoti mũnene ũguo yarĩrore ciana ta ici ikamenya weterwo medicine course ya medicine ĩrĩa ĩhagio milioni 2 for example thirikari ĩno yakũrĩha 95% or 96% imwe kũrĩ andũ maheagwo full sponsorship na tukona model njega mũno. Angĩkorwo tarĩu we mwana waku athomagĩra tarĩu we Njoroge gũkũ Nairobi ũmũthomithagĩria thukuru haha ũrĩhaga 200 per term we ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩheo mbeca imwe na mũndũ ũrĩa mwana wake atarehotete ũguo we ũkaheo tũbeca tũnini tondũ angĩkorwo nĩ ũrarĩhaga merĩ no wongerere matatũ ũrĩhage kũrĩa university and which is fair. No rĩu mathiĩ kuoya data mathiĩ makoria mũndũ nĩ ũrĩ ng'ombe ĩkamagwo ta cigana magagwĩkĩra mathabu kinya mũndũ ũtahotaga kũrĩha thukuru ya day school akerwo rĩu kũrĩha mbeca itangĩroreka. Tũrarehagĩrwo marũa mũndũ akĩrwo mwana nĩ aku nĩatĩtwo gũthoma kĩndũ ta mbiji ũrarĩhio 300,000 ũgacoka ũkerwo mwana nĩ medicine andũ arĩa giĩki ũkerwo nĩ milioni na kĩndũ rĩu kona mbeca icio ndũngĩrĩha so aciari ona moigaga mwana handũ handinde mbeca ici ndingĩona reke ikare mũciĩ. So reke funding model ĩcoke werarĩ nĩgetha tona ithu tũtiathomire nĩ ũrĩa twarĩ mbia twathomire tondũ funding model ĩno nĩ yatũteithagia na tukahota gũthoma. Koguo ĩno rĩu tondũ kwĩna cira igoti-inĩ tũtikwamba kũmĩ discuss no korwo ya implement ũrĩa mweritwo mbunge yarĩ njega gũkĩra ya HELB. Haya ĩca yarĩ njega gũkĩra NHIF ko yarutithirio wĩra ũrĩa mweritwo mbunge nĩ ũguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie. Koguo SHA ndĩarĩ njũru SHA tũkitarĩrio na nikĩo ndĩrakwĩra Njoroge turera gweri thondekaga mĩrimũ yothe mĩrimũ ĩgacoka ĩkalistwo kuma level 1 hospital kinya level 5 ũguo nĩ kuga ko nĩ ĩraruta wĩra mũndũ angĩrathiĩ harĩa haitũ Kĩgumo agathondekwo atakũrĩhio na ndururu ndawa igakorwo nĩ ironeka so that everybody nĩ aratuĩka included kinya ũrĩa ũtarĩ na ũhoti akarĩha tũbeca tũnini kana akaga kũrĩha ithuĩ twĩna mbeca nyingĩ tũkarĩha nĩgetha ĩkorwo nĩ ta universal health coverage ĩkorwo ĩgĩteithia andũ aitũ. Unfortunately cases iria nyingĩ twĩ nacio nĩ cia andũ makoretwo makĩrĩha nĩ marĩgĩstire nĩ marĩhaga no mathiĩ thibitarĩ matirathondekwo kana ũgathiĩ tarĩu ũrarĩhio rĩngĩ hihi 10,000 mweri ũguo mwaka nĩ 120 ũgathiĩ ũkerwo SHA ũkũrĩhĩra 20,000 gakorwo nĩ hathara akabongera igĩire mbeca icio harĩa mbeca icio nĩngĩragũteithirie makĩria. Nĩtũke nĩ mũhe ũndũ mũtwarĩte mbunge wa kũgeria kũberegenya watho ũcio wa SHA nĩgetha at least kĩoneke he ũndũ mũreka to kũnegena. Rĩu rĩ watho ũcio ndũngĩũcenjia thaa ici kĩrĩa gwĩkĩte nĩ ndĩrona CS akiuga na thirikari makoiga nao nĩ maradmit kwĩna mathĩna tarĩu rĩrĩa twarĩ Naivasha rĩrĩa twarĩ midterm retreat no aiguire andũ othe kinya majority akĩnegena akiuga nyamũ ĩno nĩ ĩrehete thĩna ndĩraruta wĩra ũguo maroiga mamĩthondeke yambe ĩrute wĩra tu kwĩna contract ithuĩ tũrerwo yasainirwo na nyamũ ĩyo ndĩngĩhutio rĩu facts icio ciothe tũkĩreheirwo tuone contract ũrĩa hana ũrĩa yugĩte andũ arĩa mararan SHA nĩ kambuni irĩkũ icio ciumĩte kũ nĩ ciao ũguo ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo ũcio no ũkire kũrĩ ithuĩ tũmenye. Haya rĩu kĩrĩa ndona rĩu na message handa atũmĩrwo cia gwaku nyambe ngwĩre ngeithĩria mheshimiwa Joseph Kamau Munyoro JK he's doing extremely well. No gwĩna barabara ĩno ya harĩa handetwo water supply Sabasaba that road is in a bad state no rĩu nĩ nywe ĩyo nĩ wathondekire yarĩ njũru biũ. Then Kadani primary school kũrĩa Kahumbu yarĩ ndiganĩrie na rĩu nĩ thondeke ihana njerũ
na nĩ ũkinyĩrĩkaga nĩguo nderu. Thengio Ũcio nĩ mũndũ anyandĩkĩra message hiyo na igwe na mwambie akianza kupigwa kama ndiri Nyoro bado tutasimama na yeye. Ũguo nĩguo nderu ati na warumio ri nimekũrũgama nawe. Ũcio nĩ mũndũ gĩtwa cha usiwa saba kwa nĩ hau kandania ngondirahĩtia iyo harĩa ũgĩthiĩ hetagwo Gakũyũ wabatĩte na Gakũyũ haya waima Kahuho haya rĩu ũcio nĩ ũmwe wandĩka ũgĩka njĩra atĩ tũrithie barabara yaku gũthiĩ haitũ kũndũ gĩtagwo rĩrĩ Mũthithi ũgereire Ngũkũ ĩkaimĩrĩra Kaharĩro ĩgathondekwo rĩ Kaharĩro gĩtagwo Kaharĩro haya nikio ndamwira ucio ni Dani Mũkũri wa Kĩandutu no kwao ni handu hetagwo Ngoe-inĩ Kandĩrĩ Kadiri ni Kadiri ona rudahithia rito kanjira i to ndira menya gakarati ni gwaku ni gakarati atetagwo Kadiri gakarati okay ugithie Mbogo-inĩ ni njui ni kuno baritwo gutamuka ndihotaga koguo tanjira uyu wa Kadiri ri aranjira barabara ya kuhitukira Ngũkũ ugithie Kaharĩro gwiciria iyo ni ndamiona na no iyo no kunoti tondu yo tutiramikirite nigetha tugithondeka list itu ya the next icigoka cia bara cia Kera tumikire ndamiandika haha haya hefara ngederwo iyo ni kwandika wandika i cokerio uyu witagwo Jiri akoragwo haria Membley Motors ona ndiamenya kwao ni kuu mwena ucio anjira atiri Njoroge geithika barabara ya guthie ito ya guthie Kangari ito ya Kangari guthie Githumu nginyagia Kandara ni njuru biu wakinya Kandara Kagira niguo yumete atiriri ona reke ngore na ngiari uhoro wa bara yo njari uhoro bara ya Kaharati bara ya Kaharati ni twabangite uria tukumirika pet na mbeca cia fuel levy fund ya Kaharati ni no yanjitie haria heho riu bara yo ya heho ina marima muno kuma hau kwambata kinya Kangari twathie twaria na andu akera makinjira bara ino ni maremetwo ni ku-maintain tondu mbeca iria cingiraga itingihota guthondeka potholes then bara ĩyo nĩ busy muno niyo ĩrathiĩ ĩgatwara ngari cia mau ĩgathiĩ Kangari ĩgaikũrũka Githumu ĩgathiĩ ĩkanyitithania na Kandara ĩgacoka ĩkambata maire ĩgathiĩ Gatia-inĩ ĩkaringa ĩgathiĩ kũrĩa Gĩturu ĩkanyitithania na Gatanga so makĩandĩka proposal na niĩ ndandĩkĩte marũa gwĩ Kenha na Kera na Kenya Roads Board na request bara ĩyo yume gwĩ Kera ĩthiĩ gwĩ Kenha na andu akera nao ni mandikite marua uguo nie ngithie kuria ndakorio na marua makera na tukirikanira bara yo ni kuma gwa Kera ithie gwa Kenha bara cia Kenha citiaga ku maintain tondu Kenha niyo budget ĩrĩa nene muno na ithondeka bara iria iranyitithania constituency to constituency riu ndirerwo yetereire gazettement yekirwo gazette ni ĩgũtuĩka ya Kenha na yathie Kenha thina witu wa bara ya Kaharati no guthira tondu tariu na mbeca iria tuhetwo ciothe cia maram tungiciikira bara yo itingi maintain wa keri ucio woria bara yo ya kuma Kangari guthie Githumu guthie haria Gacarage bara yo CS ugwitwo Ndung'u twaikaria nake wabici no ni uhoro ugiconfirm na mweshimiwa wa Kandara ugwitwo Chege na tukirikanira bara yo noyo itiganite tondu bara ya Kenha ni ino ya nyoka haya igacoka igoka igakinya hau Gacarage igatuika riu yo ni ya Kera ku maintain bara yo karema so ni atigite aheana ciringi 1.4 billion cia guthondeka bara yo unfortunately Ndung'u akĩingatwo citiakoretwo ciathii tondu already ona ni kwambĩrĩirio ni gwekĩtwo ni gũkoywo contractor ni ekũheo bara ĩyo ni kwallocaterwo mbia ĩthondekwo so icio nĩ imwe turoria na arikorwo twathondekerwo bara ĩyo ona tukiragwo tutikĩrĩa yes tũrĩa noĩ tutigĩrĩre bara ĩyo nĩ tondu ni bara njũru yaheanĩtwo 1.4 billion 1.4 billion no uhote guprove atĩ nĩ waneretwo ukinyire nginya wĩku wa treasury ona Kera ũngĩmoria haha nĩ megũkwĩra tondu ona nĩ maheanĩte contract no gũtirĩ mbeca ciao cithiĩte gwĩ Kera haya he mũndũ ũratwandĩkĩra kũgerera kĩrĩa page ya Inooro TV live ha nĩ live aranjĩrĩte Jane Kamwende aranjĩra barabara ya Ikũmbĩ Karinga Kinyona koja araiga na Gĩthũngũ Jesus how many years will we wait like now it is raining and it is hell niyo ndagutarĩria twathire tukĩlaunch nĩ bara ya mau iyo ndakwĩra tũrageria kinya gũcenjia kĩrĩa base yayo nigetha tuthondekerwo na turarĩtie na contractor aranjĩra Kenha mangĩtĩkĩra gũcenjia base na nĩtwarĩtie nao actually ona metereire Kenha nao nĩ metĩkĩrĩte makoiga mangĩheo approve ni etagwo atĩa consultant ũrĩa wĩ hau turarĩtie na engineer wetagwo Mwita
nĩ megwĩtĩkĩra tũcenjerio subbase. Angĩtũcenjeria subbase, contractor aratwĩrĩte angĩrwo athondeke na GCS, nyamũ ĩtagwo GCS, ĩyo bara nĩ ekũmĩrĩkia etagie mbia. Ngũhoka ndĩragwĩta marĩtwa ma ũrĩa kwagĩrĩire tondũ gwaku ndona thĩna ũrĩa mũnene nĩ bara, ndona andũ aingĩ makenega nĩ ũndũ wa bara. Atĩ he barabara ĩngĩ ĩtagwo ya kũndũ gwĩtagwo Irigĩro kana Irigĩro, nderwo barabara ĩ hau ĩtagwo Virginia. He barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo Kagurumo Thiĩte kinya PCA. Ĩgathiĩ ĩkaimĩrĩra Mũthithi. Hau hahana Mũthithi PCA. Ĩyo nĩ ndahetwo mbeca cia gwĩkĩra rami. Na tũtikũmĩkĩra rami ĩyo biacara tondũ nĩ cieheririo. Ndĩ bara ndahetwo cia gwĩkĩra rami na ndahetwo nĩ chair wa budget. Na unfortunately nĩ ciarutirwo. Nĩkĩ? Nĩ ya political stand. Kana nĩ ũkuona nĩ political stand kana nĩ ũngĩmĩta political stand kana ingĩmĩta rĩrĩa moigire budget ndĩraigana mambire kũtũrengarenga na nĩ ũrakĩigua tũrakĩrwo gwitũ kwĩna mbia nyingĩ mũno. Bara ĩyo ya Irigĩro kuma hau Kagurumo gũthiĩ PCA, he bara ĩngĩ yumĩte handũ hetagwo Kandani ĩkaringa ndũge ĩkaumĩra Kairi, na he bara ĩrũgamĩte ya Kamũng'ang'a kuma harĩa Ngoda gũikũrũka Kamũng'ang'a, ĩyo yatigirwo ĩtarĩ ĩrĩku, ĩyo ĩrendwo ciringi mirioni 200 ĩrĩke. Nĩ gũkinya Kamũkabi? Nĩyo ya Kamũkabi. Twahetwo igana na contractor akanjĩra, twarĩ na mũcemanio na contractor na akiuga ona igana akũmĩrĩkia eterere kũrĩhwo igana rĩrĩ rĩngĩ. Ũguo korwo nĩ tũrahotire gũkorwo tũkĩona mbeca cycle ĩno, icio bara ndĩnama nĩ ingĩrathirire. Na ndĩrahũpwo na andũ arĩa aitũ me thirikari-inĩ no marathiĩ makiugaga tondũ andũ aitũ mangĩteithio, ti niĩ ndateithio, metĩkĩre onao gũteithĩrĩria tondũ makĩrĩ thirikari-inĩ. Harĩa tũrakinyĩtie Akenya megũcaba mĩaka ĩrĩ nĩ tondũ wa decisions citũ cia kĩũteti. Rĩu rĩ, Njoroge ĩyo ĩkoragwo ĩ catch 22 tondũ o ũguo waiga mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na mũrũgamo. Ona korwo no mũndũ ũngĩ waikarĩire gĩtĩ gĩa kĩgumo akĩrwo agathure kũingata kana kwaga kũingata Gachagua, andũ ake mamwĩre matikamũingate, nĩ angĩahĩtirie angĩamũingatire. Ũguo niĩ ngĩrũgama, ũcio nĩ mũrũgamo wa andũ akwa kĩgumo na nĩguo mũrũgamo wakwa. Wa kerĩ, mbeca cia gũtungata mũingĩ itiagĩrĩire kũingĩranio na siasa. Mbeca cia mũingĩ nĩ cia mũingĩ na gũtirĩ Mũkenya ta ũrĩa ndakwĩra ũtagĩrĩire gũtungatwo nĩ thirikari ĩno. Bara ĩno andũ aya a Kamũng'ang'a gũtirĩ mahĩtia mahĩtĩirie thirikari nĩgetha gũtuĩke atĩ bara ĩno nĩ hingo. In fact ndĩramĩitire mahiga, ndĩratũmana na rori kũu ndiũĩ cirarĩ cigana cia mahiga na marahũra ndĩretha anake na marahũra na bara ĩyo rĩu nĩ ĩrathiĩka. Gũtiagire gũkorwo atĩ gwĩ contractor ũhetwo bara no ndaraheo mbeca tondũ contractor ũcio ndarĩ mahĩtia kĩte, ti ndaraheo mbeca tondũ araka kĩgumo. So nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkiuga ona rĩu mbeca ikĩgaywo tũtika discriminate, na nĩkĩo tũroiga andũ arĩa aitũ matigarĩte thirikari-inĩ ma make sure nĩ marathikĩrĩrio. Tondũ maga gũthikĩrĩrio na tũtiũkaga nĩ marathikĩrĩrio tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Tondũ rĩrĩ ũguo ti thirikari ĩna thĩna nĩ ajumbe tondũ gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo aume thirikari-inĩ, ajumbe nĩo mararutia mwananchi, marahũrithia mwananchi bara. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Bismarck Thikara. Nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ rĩu ũngĩmũria rĩ, ithuĩ tumĩte thirikari atĩa? Tũtiumĩte thirikari. Ũrĩa tũreka rĩ, hihi nĩ kũherithio tũraherithio nĩ gũkorwo twaregire kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa thirikari hihi eciragia. No ngũmũria kĩũria kĩmwe, nĩ andũ arĩkũ marũgamĩte na thirikari mũno tiga ithuĩ andũ a Kĩrĩma? Thirikari ĩno tiga nĩ andũ a Kĩrĩma nĩ ngĩrĩho. Andũ aitũ mararutwo nĩkĩ kamĩtĩ machea handũ ha ciheo andũ angĩ a Kĩrĩma cikaheo andũ a rũgũrũ? Tondũ nĩ maraingatire, nĩ mekũingata ndĩndĩ twĩna marĩ marakĩrĩa gũcokia gĩtĩ kĩu Kĩrĩma nĩkĩ na gũkĩrĩ andũ makĩrĩ thirikari-inĩ. Tondũ nĩ maraingata Gakuya nĩ maramũingatire rĩ, mararegire kũheana gĩtĩ kĩu ningĩ Kĩrĩma nĩkĩ? Tukiuge ona gũkĩherithio atĩ nĩ wekire mũrũgamo rĩ, arĩa nao makĩrĩ thirikari maraherithio nĩkĩ? Tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa marũgamire na thirikari. Kĩũria kĩngĩ rorio nĩ Matũ Mwaũra araiga atĩ say something concerning the water project. Water project. He water project ĩtagwo Kĩnyona Karinga Irrigation Scheme. Kĩnyona Kagũndũ Karinga Irrigation Scheme. Kĩnyona nĩ twakire project ĩrarĩ advertised last week no PS akĩnjĩra etereire supplementary budget ithondekwo na nĩ thondeke, so nĩ ra advertised. Icio mbeca itũire hau nĩ twekĩrĩte
na nĩ tũrenda yambĩrĩrie nĩgetha andũ a Kĩnyona na Karinga na Kagundu matige kũhũthĩra maĩ ma kũnyua na kũrĩma. Na tondũ wagweta maĩ mau nĩndĩronire ningĩ mĩberethi nĩ ĩrathũkire, no rĩu ndĩreciria nĩ mĩkora ĩrathũkia mĩberethi ya maĩ. Kũrarĩ na thĩna wa maĩ na dispute, na ngwĩciria tũrakinyĩte handũ tũgathiĩ tũkahana ta twaiguithania, na ngavana agetĩkĩra kwaria na andũ a Wasreb magerie gũtũrorera rates cia maĩ. No rĩu ningĩ he mũndũ wathire tuko na makĩhũra mĩberethi mĩingĩ mũno, rĩu magatũma andũ aitũ mage maĩ. No rĩu acio ndĩroiga acio nĩ mĩkora, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ũnyuaga maĩ ũngĩtĩkĩra gũthũkia mũberethi nĩgetha atagatahe maĩ rũĩ. Gwitũ andũ nĩ marĩmaga, kũrĩ andũ mena ng'ombe. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ wa ihiga gũthe mũberethi nĩgetha rũciũ aroke. Mũberethi ũtarĩ mĩthike na thĩ. Ĩmwe ndĩkoragwo ĩ mĩthike nĩ exposed, na nĩ mĩberethi ĩrĩa mĩnene. No gwitũ kũrĩa igũrũ yumĩte kĩrĩma-inĩ, nĩmwe nĩ exposed kũrĩa yumĩte kũrĩa rũgongo ĩgĩikũrũka. So no njũrie andũ aitũ na mangĩmenya nĩa mareka mĩtugo ĩyo matwĩre nĩgetha andũ acio moerwo ikinya nĩgetha andũ mahote kũnyua maĩ. No maĩ ma irrigation ĩyo nĩ tũrageria na already nĩ ĩrakĩtĩirwo mbeca nĩ gũthondekwo. Tu no nyende kuga he irrigation scheme ĩngĩ yarĩ ya Ndonga Mathare-inĩ, na tũreciragia tũngĩrĩkia no nayo mbeca icio nĩ ikuoneka, na ngũhope tũtanarĩkia tamu nĩ igũkorwo cionekete. Na ngwetere andũ a Kahumbu tondũ kũu gwĩ thĩna wa maĩ, nĩ tũrathire tũreka kĩndũ gĩtagwo public participation, tũrarĩ na andũ a Thiota, tũrarĩ na andũ a Muswasco, tondũ nĩ marenda he project ĩno ya Kadara Bulk na nĩ kũhota gũtũhe maĩ Kahumbu. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũno, na nĩ megũthiĩ mekĩre mũberethi mũnene kuma harĩa Marĩira harĩa itangi-inĩ harĩa maĩ moka, collection ya maĩ maitũ harĩa Marĩira farm, mekĩre mũberethi kuma hau ikũrũke kinya Gĩthembe. Na twakinyia maĩ hau ngwĩciria tũgũkorwo tũninĩire andũ acio othe mera-inĩ ĩyo thĩna wa maĩ. Ta njĩra hĩndĩ ndaingĩra barabara, ndaingĩrĩra harĩa hetwo Mũcũngũca, ngĩũka nginya Kayahwe, ndoka Kayahwe ngĩtige gũcoka na Mbombo ngĩringa rũĩ rũu rwĩtagwo atĩa, nĩ Mathioya kana nĩ Maragwa rũu rwĩ hau? Nĩ Maragwa. Ngĩũka ngiumĩrĩra Gakoigo, na kuma hau rĩ ndika kũu nĩ Maragwa kana kũ nĩ Maragwa. Barabara ĩyo ya Gakoigo nĩyo ruo wakinya roundabout ĩyo tiga gũcoka na kĩrĩa ũgacoka ũgatonyera kuga Ngĩnda. Ĩrĩ o kũnene gwitũ tũhakanĩte na kũndũ gwĩtagwo, in fact harĩa hakuhĩ mũno na Maragwa gwitũ rĩu njĩra ĩyo nĩ Gathera. Ũgereire Kĩrere. Hau nĩ haraiha kũndigũ kũũria kĩu nĩ kĩa wa Maua, tondũ bara ĩyo nĩ njũru piũ. Nona kuma hau barabara ĩyo ya Kawa ya kũringa yũke nginya Gakoigo, bara ĩyo ya tĩri ĩyo ũringaga rũĩ ũguo nĩ njũru mũno. Ĩyo nĩ ingĩakũria specific tondũ njũru mũno. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, he kũndũ gwĩtagwo Kahethũ. Gwĩtagwo Kahethũ kũu nakuo atĩa? No bara ĩyo ndĩrakwĩra yumĩte Kahethũ nĩyo yambatĩte kinya Gĩthima ĩkaringa ĩgoka kĩa Matumbĩ, na nĩ tũramĩrora ndoigire tũmĩkĩre maram o tũgĩetagĩrĩra mĩĩrĩa tũrenda. Haya, ĩ basarĩ nayo? Basarĩ itũ nĩ tũheanĩte na njokerie andũ a Kĩgumo ngatho mũno tondũ nĩ maumĩrire rĩrĩa twamĩtire. Day school ngwĩciria gũtirĩ cukuru ĩtwanete mbeca, na mũciari angĩkorwo ena thĩna o wothe nĩ agĩrĩire gũka gũtwĩra wabici kana athiĩ arore thukuru, tondũ nĩ tũratwarire ceki last week yothe tũratwaraga ceki cia day school, na tũratwarire day school cia Kĩgumo na tũratwara day school cia gwĩ ciana citũ ithomagĩra day school ci Kandara, ta rĩu thukuru ta Ngũrũ-inĩ, ciana nyingĩ cia Kahumbu ciĩ kũu, ũngĩthiĩ thukuru ta Sabasaba Kaharati, ciana cia Kĩgumo ciĩ kũu, ũngĩthiĩ thukuru ta kũrĩa waringa harĩa heho ũgĩthiĩ na kũu nĩ gũkora ciana ciĩ. So nĩ tũratwarire ceki icio ciothe ciĩ surrounding schools. Kiumia gĩkĩ nakĩo tũraheana ceki cia boarding, na tũra expect gĩthiĩ nĩ tũgũkorwo mbeca icio nĩ cukuru na aciari mathiĩ marore, na o ta mũtugo tũraheire andũ arĩa othe maretirie basarĩ, na niĩ ndĩmaheaga day tũkaheana 4,000 boarding 5,000. Haya, kĩũria kĩngĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danson Kinyua, onawe arandĩka harĩa YouTube channel itũ. Ũria mheshimiwa atĩrĩrĩ, game plan yanyu nĩ ĩrĩkũ, especially after the leadership purge? Ũguo andũ mararutũrũrirwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge rĩ, mũgũkira ũguo mwĩrore mũkiuge to nĩ thirikari ĩkĩ ũrĩa kwenda, kana ona inyuĩ hena hinya mwĩna gĩkorwo naguo na ona mũingĩre kamĩtĩ-inĩ icio through your numbers, kana mũtirĩ na numbers? Kamĩtĩ iheanagwo nĩ majority na chief whip, na ciheanagwo kũringana na ũritũ wa kĩama, ciheanagwo kũringana na maũndũ maingĩ na gĩsiasa, na kũrutwo niona kĩrĩa kĩramakia mũno nĩ kwĩrwo ta rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ndĩratwarirwo ĩretwo regional development. Ĩyo nĩ yake by the way, nĩ ya kũrora ũthii wa na mbere wa na gũkũ arinde na seminary areas. Atĩ kamĩtĩ-inĩ ya finance atĩ nĩ kũherithio ndĩraherithio. Ngoria atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩa Njumbe makoretwo mbunge ĩno yothe kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ, matũraga ihera, tondũ no niĩ ndĩragĩtwarirwo kũu, akorwo makĩherithagio nĩkĩ? Ũguo niĩ njuge kamĩtĩ nĩ njega, no kamĩtĩ ũrĩa waikio mũndũ arutaga wĩra na kamĩtĩ ĩrĩa wĩnayo. Ũndũ wa kerĩ,
riu tutingithie tukianagirira TV-ini giciaca maundu maria ma ciaca mabange mau maragirio thiri-ini tugathie gwika action but undu uria ingienda kuiguithia andu aitu na mamenye ni ati ona twahinyiririo tutigwitikira mahinyiririo na tutigutiga kwaria tondu twatiga kwaria niguo mekuona uru makiria riu mwana injaroria atiriri riu nona twi 2025 na kwanja ona twi March 2025 yothe ningituringe na mathina mau 2026 yothe na nginya torogithero na 2027 kana mwenyihie mucoke mukandika marua niguo mundu ngiaroria mwehinyie mwambe mwekire githirikari-ini mwacoka mwandike barua ni catch ni wajira catch 22 no ni kuringanaga na andu uria mahana na ringi ni ndakwira no winyihie no urege kuheo indo na ndina kiuria njoroge tondu ni urigorana na andu haha me thirikari-ini ta morie kuma riria maikirie kuri o maikirie ri kwao gutwaritwo indo cigana atia unjire ati we tondu ni waikirie ukiuga Gachagua inuke we ni waheirwo kindu gigukoragwo constituency kana we kindu hetwo kirathie na mbere ungionania kungira tondu kiuria ni kiu aria me thirikari-ini thaa ici ni maraheo indo. That's a question ni nyu mungitwira kana mwana inchi ithu uria tuwi ni ati gutire tondu turerwo gutire mbia ni urona kinya tari mbeca cia capitation cia thukuru ni njerera itirakinya urari kamitini ya finance ni kuri mbia kana ni gutire kuringana na uria finance ni nyumoro gotaga mbia ithu ni ithu turogotaga mbia kamiti yo rukuga ati no korwo ni we uria kurathiaga mbere riu no korwo iria to ni yaku mariu tu ndingikimenya but ni kuga atiriri mahuthiro maria twina mo na mbeca iria turarogota ri citiratwarana mathire maria twina mo ni maingi muno mbeca iria irarihwo ni nyingi muno oguo mathina maria mekuo ndukahenio ni mundu ni meguthira tariu ona gwicira watwaritwo igoti-ini wa kunina CDF na ni uyo ona ni iracereirwo tondu CDF ire ya bilioni 65 ati nigetha mbeca icio icoke thirikari-ini oguo mutikeire kwina mbeca nyingi ati igukorwo ikigayo kwina mbeca iraheanirwo ni bururi wa Dubai UAE iraheanwo I think it was $1 billion cia kuriha pending bills na ndirona cia bara na ndirona pending bills icio ciarihwo tondu gwiciria pending bill Kenya ni between cia bara ni between 170 and 200 billion ona cio ciarihwo gutigukorwo na mbeca ingi cia guthondeka bara so no njire andu matigetigire muno meciria ati kwi maendeleo manene meguthie na mbere ati gwi kindu gikura kinene tondu thina uria wi bururi uyu ni muingi na ni wega turugame tukauga kwina thina munene na ithuo na kiuria kiria turagio na tutikaheo indo njeru maundu maria mekuo marathie na mbere marikio ni ngona advantage ngoragwo nginyitirwo nginya nira maratwirorera ndukuguo ni hotaga gukuria ciuria kuringana uria ndorio na thengi muno ndu agwitikira gucokia makobi vairo tia njira ku ni kwandika harati ken terms wa kuria thika njira ukihitukira ugithie Murang'a ri gicoka kigumo ri ungira hau thika ndangiaga kuguria kahutiro ni igwa ni wacira wega mundu gicoka njira atiriri torie Kamau atiriri tondu giki neo nyende umurie njitagwo Bwana Chege no thirikari no ngiuge thirikari-ini tondu riri we thought that mubunge othe thuritwo na kiama kiria ruling thirikari-ini kwezeke data na matha makoni mathira he mujubi twanjirie atiriri twaingira mbunge ro uguo twakoranire mukawa-ini na ni wakuma Rift Valley na turacemaniire ndiramuririkania anjirie thirikari ni president ti mbunge thirikari ni president na nikio uronire deputy president ni kuingatwo president niwe wina ruhio president ni thirikari uguo kiuria thirikari no ririkanaga ingo ciothe ni president na twanarikia njuge andu aitu akangari thoko ni thiru na ndiramenya mbae mweri wena igukorwo irikite na ni uria twaritie ngwiciria ithio yathira no kumenengera governor nigetha andu aria makiendagiria kunja macoke kuu thiini uguo no turona maundu mathiite wega kigumo thibitari nayo ni ndiku na ni njui kinya governor Sadi ni agathii kuhingura kamwe na kamwe kirite equipment joke njire andu muthithi thoko ya muthithi na riu ndirahithukire hau ndiona ni mekirite kinya dirisha na mirango turende thire floor ya mbere nigetha turikie floor iyo ingi na andu aitu mathie na mbere na gugitungatwo uguo tuguthie tumarorete o uria kwagirire he thitima ni njui na no kone atumite kiuria hau he thitima itagwo Githeru he thitima ya kundu gwitagwo Gititu ni mathaa makwa mathiru ni njui riu ni njui ni metitie na icio ni ibangeirwo na tuguthie kuhingura thitima turekirie handu hetagwo Keiria Ngoro
na kuga gani muri gecenjia ritwa riu rikiria ngoro ona kanitha wa Catholic ni wacenjirie ukiuga gwitagwo Mutunguru andu agwitwo kiria ngoro thengi muno gwitwo kiria ngoro thengi muno mundu gwitwo Joseph Kamau wa Munyoro ni mweshimiwa mubunge wa guthurwo kuria gicigo-ini kia ubunge ya Kigumo kuria ni kaunti-ini ya Murang'a ni twageri kuria ciuria nyingi na gutwarana na uria ugutwiraga kugerera YouTube channel ya Inoro TV kugerera namba ya SMS 22488 undu mwe na kugerera nginya kawaru mundu theuma nako ni ndageria gucokaniriria ciuria ciothe nigetha ndimurie uria mukundumite hano tugutiria tabarira itu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini titago Njoroge wa Githinji hari ni ha my colleague Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inoro rucini tugakwendera muthenya mwega tuonane muthenya wa rucini ya tabarira ya Inoro rucini kira kiracokeria thutha kaire gatari coho ni tabarira ya Kimuri.